Ngakũnyita ũgeni ũrori ĩngĩ thĩinĩ wa channel ĩno twendete mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũra nĩ akorirwo akĩrakario mũno na arandĩka aroiga, "The pain from the betrayal of a trusted friend is worse than the attack of an enemy. No, who is your friend?" Haha nĩ kũgerera mũrata ũmwe wake ũgwĩtwo Apostle Watoro, ũrĩa ũrakorirwo akĩmũingĩrĩra na njĩra nene mũno. Gĩtũmi makiuga atĩ marorania rwĩmbo, na rĩrĩ ti rĩa mbere, ona Karangũ aramwandĩkĩra arakĩmwĩra atĩ, "Nĩ wonire mũcuha, brother, rĩu ũmenye ũyũ nĩ mwaka mwerũ." Aragĩthiĩ na mbere aramwĩra atĩ, "I have tried much to support you and your numerous sionekis, but I have seen you are taking advantage of me now. Nimechoka." Andũ mararakara mũno nĩ tondũ wa ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Apostle Watoro araingĩrĩra Mr. Karangũ, na marauga, "This one keeps on displaying his foolishness in every aspect of his life. You lack wisdom, pathetic." Magakiuga mũndũ ũgwĩtwo Apostle Watoro nĩ agĩte ũgĩ. Ona pastor ũmwe ũgwĩtwo Pastor Lawrence arakorwo agĩcomment aroiga atĩrĩrĩ, "Ĩ hihi acirika a ũyũ ũreta Apostle nĩ marona ũrĩa daddy wao areka gũkũ ta mwana? Na sadly no magathiĩ kanitha amahunjĩrie, wĩnyihie na wathĩke. Ngai nĩ arĩ ng'ondu nyingĩ no ĩno nĩ mbũri." Rĩu gwakĩrigwo nĩkĩ gĩgũtũma Watoro agokĩrĩra Karangũ aikaranga. Andũ magagĩciria amwe kahihi Mr. Watoro ta e mũrwaru, ũyũ akoiga, "This man must be sick." Nĩ gũgwĩkĩrĩra mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo Apostle Watoro arakorirwo akĩaria ĩratuĩka ya kũgwakania nenda cia ũkinyanĩria, na andũ marona mũndũ ũgwĩtwo Watoro ta ena gathĩna, nĩ tondũ waikaranga hanini agakĩgweta Karangũ. Na Mr. Karangũ aramwĩra to mũhaka ũthũkie rĩtwa rĩa mũndũ nĩgetha ũmenyekane. Ta reke tũigue mĩario ĩno ĩraririo haha. Tuya kĩnini mũno ndakũria mũndũ, ona ndũthiĩte mekomete wone kana yuma na mathĩna maingĩ yuma namo. Niĩ ndikwaragia nayo ũhoro wa nyĩmbo. Ti nĩ wamenyerire ũgatinda ũkĩaria. Ũhũthĩrie ndeto tarĩ kĩũndũ kĩnene ũkĩrĩtwo ta kũrumwo ũkũrumĩtwo. Ndũke nĩgetha uge nĩ wanengerie ngiri cigana ũna, nĩ wekire atĩa. Nyĩmbo Karangũ na ti ũtinda ũkĩaria ũhoro wa mũndũ. Ndama ũconore ngoma mũndũ wa Ngai. Ti rwĩmbo rũmwe igĩrĩ kana ithatũ, nĩ nyĩmbo nyingĩ. Na maũndũ macio mothe nĩmo ndĩrakwĩra. Ona korwo no thirĩ ũigwe tarĩ thirĩ ndĩrakũrĩhia mũndũ wa Ngai. Ti kũthima ũguo. By the way, reke ngwĩre mũndũ wa Ngai. Nĩ ũgwĩtĩkia ndĩ niĩ. Rwĩmbo rũu nĩ rũrauma YouTube. Wambe weherie mbica yakwa thĩinĩ wa video ĩyo. Ndikwenda kuonagwo rwĩmbo-inĩ rũu rwaku. Kene mũno kwanza. Wa mbere weherie mbica yakwa ndĩkanoneke hau rwĩmbo-inĩ rũu. Ndĩna atĩ ngĩona kau. Ũthiĩ wĩna video hĩndĩ ĩngĩ. Ũkũmĩambĩrĩria from zero ĩthiĩ yambate nginya mirioni ithano. Iria ũkwenda gũcokia. No rwĩmbo rũu no nginya ũrute. Ũrute YouTube weherie mbica yakwa hau. Mũcikambo. Ũkone to tangĩonera wa kũnyitĩrwo rwa thatha. Maũndũ maku mau. O ũrĩa wee ũĩ. Kana nĩ ũkuga nĩ rwaku. Kana nĩ ũkuga nĩ ũrĩa gwathiĩte. Kana nĩ atĩa ũrĩa ũkiuga. Maũndũ nĩ maku rĩu ina thiũ-inĩ. Ona reke kĩrĩndĩ gĩothe gĩtinde gĩkĩnegena, gĩtinde gĩkĩaria ũrĩa wothe gĩkwaria. No kaũndũ nĩ kamwe, mbica yakwa thĩinĩ wa video lazima ũtoe. Ndathiĩ kũrũina rwake niĩ.